Maya ni mumatigari ma mwaki uria uracungiriria hathara nene kuri onjoria aya. Umuthi magicokaniriria kiria kiratigarire thutha wa mwaki munene gucina indo ciao. Tumehuzunika kiasi kutokana na hili janga la moto, lakini sasa pia we are also consoling ourselves sababu tukiangalia kumetokea maafa, but most of us escaped unhurt. So despite losing all the business, our business and all that, we are lucky we survived. Tunaamini Mungu tu ni yeye ako na mipango yetu, sababu sisi hatujui sababu mpango yetu najua ilikuwa tu hapa na tunategemea hapa. Uduria Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i augite ni mambikite uthuthuria niguo kumenya kihumo kia mwaki ucio. When the investigations are done, we will make public the report, and if there is any crime that has been committed in the process, we will do follow up the perpetrators of the crime according to the law. At the moment, we are investigating these incidents that have happened. Akiaria hindi ria cerire mwena uyu munini wa county commissioner wa Pumwani Josephat Jue ni augite ni marariririo ria marahutirio ni mutino uyu maguteithiririo. We are offering humanitarian support, security, we also tracing victims, and also we profiling the victims. Kiuria kia no urakirie mwaki ucio kana kihumo kia mwaki ucio kirari kiriku gatigara gitari na mundu wa kuheana haja una ati riritirio rita ria mbere guku mwena wa Gikomba kuragumirwo ni mutino toyo wa mwaki. Mwaki ota uyu uri na kiriga ni uratuthukire thoko-ini ya Korogoco guku mucii wa Nairobi na gutiga indo cia makiri ma mbeca ihite. Kihumo kia mwaki uyu gikirehe kiriga no kwa munyaka gutire mundu uragurarire. Tugikinya haha ri turakora mwaki wakanite undu tangihota nginya kuhoria na indo nyingi ikahia cia mbeca nyingi tondu tani ngicunthiriria guku ndira nginya makorobia mahete na itunguru tutingihota kuuga ati mundu kana tuge tutiyo kurera umire tureithagia nguku guo haha thoko na itangũkũ citũ na ingĩkwĩra thaa ici nĩ ngũkũ ta 200 gwithi iraciheire hwaĩ. Ahũri biacara aya nĩ moritie thirikari yambike uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu hamwe na kumateithĩrĩria kuona ati aingĩ rĩu matigĩtwo matarĩ na wiki. Ino nĩyo hathara ya makiri ma mbeca iria ene biacara thĩinĩ wa thoko ĩno maragereire. Kiuria gĩa kihumo kia mwaki uyu nĩkĩ gĩgĩtigara gĩtarĩ na wa gũgĩcokia. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.